Bũrũri wa Rwanda nĩ ũmwe wa bũrũri ũrĩa wĩgwatĩire ngumo nene mũno makĩria kumana na ikinya rĩa thirikari ya bũrũri ũcio kũnina ũhũthĩri na wendia wa maratathi ma mĩnyore. Icera ritũ supermarket-inĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Kigali nĩ mũgarũ na gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa ũhũthĩri wa mĩnyore ũkoragwo wĩkĩrĩirwo na njĩra nene. Gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Rwanda nĩ hinya kuona ona gacere ka iratathi rĩa mĩnyore, ũndũ ũrĩa aikari a bũrũri ũyũ maretĩĩra. So hii sheria ilichelewa na nafikiri ni jambo la maana sana ambayo serikali imechukua kuleta kuhakikisha hii sheria inafanyika, inachukua mwelekeo mpya katika nchi yetu. No hihi kĩũria kĩnene nĩ kana bũrũri wa Kenya nĩ wĩhotorete kũnina ũhũthĩri wa mĩnyore kumana na watho ũrĩa ũtanyĩtwo kwambĩrĩrio kũrutithio wĩra kiumia twerekeire. Kũringana na watho ũrĩa wacabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari mweri 28 wa kerĩ mwaka ũyũ, thirikari nĩ yanĩrĩire kũnina ũhũthĩri, ũthondeki na wendia wa maratathi ma mĩnyore iganda-inĩ o ũndũ ũmwe na mĩciĩ-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gũthingatithia watho ũyũ rũhonge-inĩ rwa NEMA, David Mung'are, augĩte ũhũthĩri ũyũ no mũhaka ũhukio kumana na hathara nene ĩrehete gũkũ bũrũri-inĩ na mũno makĩria kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. The essence here is to protect current and future generations, because we might just be looking at one element, which is probably the slight loss of livelihoods. But if you quantify the other losses in the other sector, they more than make up for what might be lost in the short term. So when we talk about Beatrice Sinza nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa marĩa matũrigicĩirie bũrũri-inĩ wa Rwanda na nĩ atarĩirie ũrĩa bũrũri ũcio ũhotete kũhũrana na ũhũthĩri wa mĩnyore ĩno. The same industries, those the one used to like manufacture plastic at that time, now they have been turned, if I can say, or converted to the recycling companies. No o maya magĩthiaga na mbere, Akenya arĩa mahũthagĩra mĩnyore ĩno marĩ na mawoni matiganĩte igũrũ rĩgiĩ kũninwo kwa ũhũthĩri wa maratathi maya. Gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩu nĩwona rĩu nĩ mũndũ nĩ egũgĩbatara gũgĩrora mwena ũngĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ ũkorwo wĩ mũthiru. Kambuni ĩno ĩrendia maratathi maya rĩ, mambe mahinge maratathi kũrĩa matikaume kambuni, tondũ kambuni ĩngĩ ya kũ process maratathi maya, nĩwona niĩ ndĩ mwendia kana ndĩ mũchuuzi, ona ti gũthiĩ thiaga kũgĩra kambuni-inĩ, nĩ kũreherwo ndehagĩrwo nĩ endia me biacara-inĩ. Rĩu maitho mothe merekeire kũrĩ rũhonge rwa NEMA kwambĩrĩria kiumia twerekeire kuona kana watho ũcio mwerũ nĩ ũkũrutithio wĩra. Angĩkorwo watho wa ũhũthĩri wa maratathi ma naironi nĩ ũgũkorwo ũkĩrutithio wĩra kuma wiki tũrorete, rĩu ũrĩa ũrĩnyitĩkanaga na maratathi maya nĩ arĩhũragwo faini ya mirioni 4 kana agakorwo agĩkundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 2. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ thoko-inĩ ya Ngara, njĩtagwo Wanjirũ wa Njũgũna.